unaenda ni mbali, lakini sidhani kama unaenda sana. Hũgũrũrũ cia iria nĩ mamwe ma marĩa magucagĩrĩria ageni na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ. Gũkĩrĩ ũguo, aikari a Msambweni nĩ matuĩte itua kũgitĩra ũtonga ũyũ na njĩra ya kũrogota gĩko kĩrĩa nĩ ũgwati kũrĩ nyamũ cia iria-inĩ na andũ arĩa mekinyagia mwena ũcio. Anyiti itemi arĩa marekinyĩtie mwena ũcio nĩ macakaĩte makiuga ũhũthĩri wa maratathi ma plastic nĩ ũgwati mũnene harĩ marĩa matũrigicĩirie na he bata thirikari ĩnine ũhũthĩri wamo. Kwa hivyo leo tumefanya jambo nzuri kushirikiana na wenyeji kufanya usafi, kwa sababu takataka nyingi ambazo wa sasa zinaingia kwa bahari haziozi na zinadhuru hawa nyama ambao wanaishi kwenye bahari. Encourage the Kenyan government, okay, and the businesses to stop plastic bags. It's been done in Rwanda, it's been done in Tanzania, and we don't have it in Kenya. Oho nĩ mathiĩte na mbere na kuga aikari matirĩ na ũmenyo mũiganu wa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. Kitu ambacho tunafanya zaidi na mpaka huko nyuma pia tumefanya ni kujaribu kuwafundisha wanajamii huko mitaani kwamba tujaribu tukipata hizo takataka tuweke mahali pamoja, alafu zisombwe kupelekwa mahali pengine ambapo ni kwa matakataka. Ũtheria ũyũ ũtanyĩtwo gũteithĩrĩria ũgendi o hamwe na kũgirĩrĩria mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.